Mũgeka mũtune. Your Majesty, good morning and welcome to Kenya. To see you again. Thank you very much. Niguo Mũthamaki William Alexander na mũtumia wake Maxima kuma Netherlands matambũrũkĩirio. Ngandi ya gĩtĩo ya maabitha a thĩ nyũmũ na ũgemu wa nguo ciao cia mambura cia rangi mũtune ũndũ ũmwe na tharuti ya kũrathũkĩrio mĩcinga maita 21 Nikĩo gĩtĩo kĩrĩa manyitĩtwo ũgeni nakĩo nĩ thirikari ya Kenya makĩambĩrĩria icera rĩa thikũ 3. Icera rĩrĩ rĩarĩ hakuhĩ gũtĩrio thutha wa Akenya gũtũma makĩria ma imĩrũ 300 makĩenda mũthamaki ndakohe thabarĩ yake nĩ ũndũ wa thirikari ya Kenya kwagarara ihooto cia mũingĩ. Mũthamaki William aririkanĩtie Kenya bata wa gũthingatithia ihooto ici na gwĩtĩkĩria Akenya meyarie hatarĩ na guoya. The people of Kenya, like those of the Netherlands, want their rights as free citizens to be respected and their voices to be heard. I'm pleased that our country's strong and mature relationship allows us to devote attention during this visit to issues like human rights, good governance, and accountability. We're grateful to have the opportunity to discuss the concerns that exist in these areas. Mũthamaki William na mũtumia wake nĩ maharĩrĩirie gĩikaro na andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ofici-inĩ cia ũbarothi wa Netherlands na itanya rĩa kwenda kũmenya kĩrĩa kĩmararakĩtie na thirikari yao. Agĩcemania na President Ruto, mũthamaki nĩ atarĩirie thahabu ĩrĩa Kenya ĩnayo ya gũkorwo na gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ ethĩ arĩa hinya na ũũgĩ wao ahinyĩrĩirie wagĩrĩire gũtũnganio ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo korwo ũrĩ ũguni kũrĩ bũrũri wa Kenya handũ ha gũkorwo makĩagagio. With a population whose average age is 20, your country is fortunate that it can rely on the ideas and energies of millions of young citizens. We will be meeting young Kenyans to hear their views on recent developments. What opportunities do they see to build a bright future for the country they love? A future in which everyone can participate on an equal footing. Your engagements with the youth and the Supreme Court and the business community will further solidify our mutual understanding and cooperation. Mabũrũri ma Kenya na Netherlands mekiranĩire ngirimiti 5 cia ũnyitanĩri wonjoria-inĩ kũgacĩrithia honge cia ũrĩmi na ũgendi ũndũ ũmwe na itanya rĩa kũnyitanĩra na kambuni ĩmwe ya bũrũri wa Netherlands ũtambĩ-inĩ wa maĩ mwena wa Naivasha na kaunti-inĩ ya Kilifi. We held discussions to deepen cooperation in agriculture, trade, tourism, climate action, and regional security. We have agreed to enhance people-to-people connections, focusing on education, tourism, and women's empowerment, while aligning our collaboration with global sustainable development goals and Kenya's national priorities. Ngirimiti iria ciĩkĩranĩirwo haha atongoria ayerĩ maiguithanĩirie atĩ nĩcio cigũteithĩrĩria mabũrũri maya merĩ kũrĩmĩra ikereka rĩu rĩngĩ rĩa ndũgũ ya Kenya na Netherlands. Ngĩribotera Inooro TV kuma thingira-inĩ wa Iregi kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.